Cemania na Ezekiel Bernard ũrĩa nĩ bundi wa kũhaka rangi, na tũracemania nake akĩhaka rangi mwena wa Kenyatta Road, County ya Kiambu. Aratũtarĩria take mabundi ma ũtaaramu wa gĩkĩro gĩake ti maingĩ na nĩkĩo no hinya kwaga wĩra, amu aruti ti aingĩ thengia wa makiri ma andũ ethĩ arĩa matarĩ mawĩra. Kwanza hii kazi ya skimming, huwezi chukua mtu yeyote mwenye napaka gloss ati yeye ni fundi wa rangi. Kama hajui kuweka skimming vizuri, huwezi ajiriwa upate ufanye kazi smart. Rĩu ithuĩ generation ĩno nini, kĩndũ kĩrĩa kĩna hinya mũno na kĩrĩa gĩtũhinyĩrĩirie mũno nĩ kwaga mawĩra mũno, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũikara kĩndũ thikũ 2, 3, 4 ũtarĩ ũrona wĩra, ũcoke rĩu harĩa wona kawĩra ũkũruta rĩngĩ thikũ 1. Na njuge andũ aya experienced mũno nĩ limited thĩinĩ wa society, tondũ kahinda keho rĩ, andũ matia embrace mwako ĩta course mũndũ angĩka, na kahinda keho karaiharaihu mũno makĩria rĩ, mĩako ndĩarĩ mĩingĩ ta ihinda rĩrĩ bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere. Kũringana na Eddie Kinyanjui ũrĩa nĩwe ũmwandĩkĩte, to wĩra wake tu ũtarĩ na aruti aingĩ, amu ta mabundi ma kũrĩkĩrĩria nyũmba na kũmĩtura na mĩthemba ĩtiganĩte ya ũthaka tioneki. Ingĩuga bundi wa finishing, mabundi aingĩ a finishing nĩ rare mũno thĩinĩ wa market, na finishing yambagia tu kuma plastering. Rĩu kuma plastering, tondũ nyũmba wakĩra piping rĩu nĩ plastering, kuma hau plastering tu nyũmba ĩyo yũke gũikarwo. Mabundi mau nĩ mabundi me goro mũno na nĩ mabundi bado matarĩ aingĩ thĩinĩ wa market. No mũbundi wa gwaka mahiga acio mekuo, tondũ no kabirũ na andũ acio mekuo, no aya specific, tondũ finishing nĩ detailed mũno. He mũndũ wahinga ritho rĩmwe ũguo ũrore rũthingo, no nginya rũkorwo rũingĩranĩte nginya kabirũ. Waigĩrĩra mbao ũguo ya gũthima kana kwĩna gaps in between, no nginya ĩkorwo ĩra slide kuma mũico nginya mũico ĩrĩa ĩngĩ. Koguo articulation ĩyo ya specific ideas rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ challenge mũno andũ aingĩ kũ achieve. Na ngwĩre atĩ aingĩ arĩa marathiĩ wĩra-inĩ wa mĩako kana arĩa anini mathiĩte wĩra-inĩ wa mĩako, mũico kabitha marathiĩ makagrow na magatuĩka ma, andũ mangĩoya nginya contract nene, magatuĩka ma engineers na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo rĩ, koci iria andũ marona ta ci cia gĩko, kinya ta ũmakanika, nona ũrĩmi, ũhoro nginya reke tuge wa mĩako na maũndũ mangĩ ta macio ũguo marĩa andũ mararega macio, nĩ hau nĩho mbeca citũ cirĩ. Jomoko Thika tũracemania na anake aya arĩa marutaga wĩra wa gũthondeka matangi ma gũte gĩko gĩa kĩoro, thengia wa gũkorwo mathomeire university itiganĩte. I'm still doing service to the nation by providing them kuma solution cia waste. Koguo niĩ ndirona ta he handũ cokete thutha. I am still growing professionally na he gĩtũmi kĩrĩa ndĩ haha, he skills ndĩrathoma ngĩruta wĩra haha, na I urge youth ya Kenya matige gũcagũra wĩra. Hanaga grandfather ndĩ gũkũ, tondũ everybody nĩ Gen Z. Hena advantage nene mũno ya kũruta wĩra na youth, tondũ nĩ andũ trainable. In fact, as a company we don't like kũdeal na mũndũ experienced, tondũ egũka na imprint ya kũrĩa ararĩ. Ithuĩ twendaga mũndũ ũtarĩ na experience nĩguo tũmũthomithie maũndũ mageni. Andũ aingĩ makwamĩte na technology cia tene, tithi tu maũndũ mahanaga ũũ, na mũndũ ũcio agĩũka kũmũthomithia ũndũ mwerũ, ndarĩ very receptive. No youth, ũrakorwo ũmwe trainĩtwo ta ũguo gwitũ, kwĩna andũ mathomeire journalism, tawe andũ mathomeire public administration. MaGen Z tuko na masolutions zetu simple zenye millennials wakiangalia wanaona ni kama ni ufala, but zina work, zina work. Sisi unaona tunafanya na internet stuff zetu. Millennials akiona tuna trend na ma TikTok na maizo, anashanga hizi ni mawhat, but zina put food on the table. Marauga wagi wa mabundi ma maĩ mena ũgĩ wa kũgathĩka matangi maya ma kĩrĩu nĩ mũingĩ, amu nĩ hĩndĩ marokire thoko, thengia wa wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie magatũmaga mabundi marĩa mena ũmenyo thabarĩ ndaya gwakĩra andũ. Tũraha nginya gũtũma mabundi taũni ci haraihu twĩ Thĩka, nĩguo tũrakorwo tũgĩtũma mabundi Naikuru, na Naikuru kwĩna ma plumbers aingĩ tũngĩthomithia. But rĩu challenge kidogo twĩ nayo nĩ rĩmwe andũ aitũ nĩ makoragwo makwamĩte na technology cia tene. Mũndũ atũire ugaga njũĩ ũũ, ndingĩgarũrĩra. Rĩu tũrama encourage mũno to be adaptive to new technologies nĩguo mahote gũthoma na gũtwarana na technology ũrĩa irathiĩ ciũkĩte. Master your craft and work will look for you. Rũgano no ta rũrũ kothi-inĩ cia ũrugi. Na mwena wa Embu ũracemania na Joshua Mũnene wa ũkũrũ wa mĩaka 21, ũrĩa ũratũtarĩria tiga nĩ wendo wake wa kũruga na kwenda kothi cia moko ndangĩrutaga wĩra mũkawa ũrĩa mũnene kaunti ya Embu. Nda muno muno nĩndakoragwo na mami wakwa kitchen na nĩwanyonagia kũruga na kaũndũ kau gakĩnyingĩra na ngĩona nĩ kaũndũ ndĩngĩka nginya ndĩ mũndũ mũgima. Koguo kumana na kwenda kũruga nĩkuo gũtũmĩte ngorwo ngĩruta wĩra ũyũ wa mahoteli. Twĩna cottages. Cottages ici nĩ cirenda o mũthenya o mũndũ agathambia, o mũndũ akara ũrĩrĩ ũcio, o mũndũ aga keep ĩyo room ĩ clean, atĩ mũgeni angĩũka ĩ nĩ arona room ĩyo ĩkĩ ĩ njega. Ũcio nĩ wĩra mũhũthũ mũno, no ũngĩthiĩ harĩa kothi-inĩ yaku cukuru ici cia hospitality, you just do housekeeping, ũkona wĩra o ũguo, ĩna demand. Marauga ona rũhonge-inĩ rwa mĩkawa kwĩna mathenya matarĩ na aruti a wĩra kũigana. Gũkoretwo kwĩna challenge nginya ya barista, ũkona nĩ wĩra wĩna raithi mũno no andũ matirenda kũ embrace. Na nĩ barista nĩ andũ aya mathondekaga indo ta coffee. There are types of coffee, coffee strong, hena ma drinks, kwĩna macini icio ciothe, no ũgakora kwĩna challenge ĩyo tondũ andũ matirenda kũ embrace wĩra ta ũcio. Oho arĩa mena rĩtana rĩa gũtuĩka makanika ngari nĩ mahetwo mamwe ma mathenya marĩa mangĩthomera thengia wa gũkorwo nĩ rũmwe rwa honge iria ciandĩkĩte andũ aingĩ a mawĩra ma moko. Mena thoko nene muno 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 tondu mundu no athio he engine yake arihwo 4,000 na ni no ndure wiring, ndure wira wa mathaa 2 kana 3 na nyone 4,000 mundu ucio atinda na ngari thikũ 2 kana 3 na ni ndatura muthenya umwe. Ucio niguo kire advantage muno ya wira wayo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.